Mũingĩ wa matũra matiganĩte ma wondi ya Gathanji na taũni ya Boiman maikarĩte na mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao, mwĩhoko ũyũ ũkĩarahũrwo nĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya waki wa barabara ĩno ya kuma Boiman gũthiĩ Cheragita. Kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma kilomita 7 nĩciĩkĩrĩtwo rami gũkũ tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũtwarithio na mbere na mũingĩ ũkagathĩrĩria waki ũyũ. Korwo ndĩhana ũũ rĩu nguaga iria na iria nĩ iritũ mũno. Korwo ndĩhana ũũ iria rĩrĩ ũngĩte gũka hanini ũguo ũguo rĩu nĩ hathara. No rĩu ũmenyaga wanyita nduthi yaku ũguo wahũra mwaki nĩ gũthiĩ rĩu yumĩrĩte nginya Nyahururu. Hĩndĩ ĩrĩa bara ĩno ĩtararĩ thondeke tũtirakĩraga haha Boimani kwambata ũguo, tũngĩratuire nĩ gũkĩra ngari twambagia gũkwama kuma haha na nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno. Ũguo nĩ tũramba gũcokia ngatho nĩ harĩa bara ĩyo ĩkinyĩte. Ingĩenda o ũguo mũrathondeka bara ĩthondekwo yothe ĩrĩke yothe ĩno ĩthiĩte yambatĩte yothe na ya ngano nayo ndĩkariganĩre ĩthondekwo nginya nayo. Kwa ihinda iraya matarĩirie atĩ maratũraga matangĩkaga nĩ barabara gũthũka ũndũ ũrĩa ũramaritũhagĩria mũtũrĩre na njĩra nene amu matirahotaga kumĩria magetha mao ma mĩgũnda na gũtwara thoko-inĩ. Rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũrũthĩrĩirio na nyota mũnene amu ona atwarithia a nduthi marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia kuona gĩtangĩko kĩu nĩ gĩkũnyiha. Barabara ĩno iria hau kabere rĩtiraumĩraga no gwa thaa ici iria rĩraumĩra wega mũno. Waru citũ irathũkagĩra mĩgũnda itirahotaga gũkorwo cikiumĩra no rĩu iraumĩra wega wega biũ. Bara njega ona wĩ mũtwarithia wa nduthi nĩ ũramenya obvious 90% guarantee nĩ ũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Tondũ no ũkore gĩconi nĩ ũkũmenya no ũtindirũke kĩ no rĩu bara rami ũgĩkũhũra mwaki ũguo ũkorwo sure nĩ ũgũkinya harĩa ũgũthiaga. Ta rĩu haha mbere harĩ na mahiga mararĩ moru mũno bara marang'ethetie mũno na tũrathũkagia ngari mũno mũno mũno. Ngĩribota Inooro TV kuma Gathanji Oljororok gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.